ario na rethe wito arata inye moratu irorera mwe mucie tafareno itagwo kumiria mbere umionago guku kwa jata tv madana muthenya toy wo muthe ndo cyane kwenda gukuria mwe rethe wito tondu wa maundu macio turari uhoro wamu yes hena hede aciari maro ararenge mathamagira gwa ciana na gitumi very genuine na neto mundu akura adu aria maramut arateithagia tondu riria umuma nyinyi muciari niwe gukureraga akora riu ningi nake akenda kurerwo tutire turakinya handu bururine witu waku yaga aciari tukamatwara kuria nyumba za waze ati the home for the aged ati muthe aga ikarage kou tutirenda tutange to ni araritaire na ni arare you know ni mukuru riu ri turiona ona no maroka na ni ma serious ri genuinely ni oka tocio twajirie na rugano rwake twagirirwo ni gwika ati ariria moka na muciari ni oka na ma ni murwaru na ni oka mucie na turenda akuhiriria kliniki na thibitari ona ngine ndagitari ni aroka kumuthondekera mucie ni magirirwo gutuika tondu ni moka ni twamenana undu ringiona na ukore umwe waya mahikanitie ni athie auga ona waikara na murwaru waku otogwa twaiga na ona bwana gikaini oiga hede ya thinandu ni kunyitana mekaga atia manyitanagira o mundu akahuthiria uri ungi na joke jugi atiriri ni wega mundu muge oigire atiriri kurigiriria ni kwega gukira kuhonia ithetigwo na angikorwo tondu muthuri na mutumia gutire mundu toyi uri ungi tuge itha andu ario ima mweno kana yo ima oyo ungi gutire mundu toyi mundu wake haria aguruka akinyagia kuguruka na haria arwara ngorwa akinyagia gukirwara na nikuri andu angi makoragwo no rimu muno wa gukiania nie ndingitira wira kana ndewe kama undu makwa ni undu wa mundu tondu ndikire na ciana ndina responsibility jugi atiriri muciari tunginyoke kuria muraikara muciari no akorwo mumuthondekeire gacira ga gukorwo agiikara ogwake gukwa aroka agakora akonwo ni ndagitari na agacoka mucie na bwana wa ndaro ngiariria aria mena aciari a muthemba ucio kana aria mangikorwo ni aciari a muthemba ucio ri na wa aciari acio ni ngwenda kumariria ndimere atiriri mutumia wothe egukinya muthenya wa muthe turaiga kuma miaka 50 tene turaigaga miaka 60 no muthe turaiga miaka 50 tondu o uria kurathie gugicenjagia maundu noguo ona miturire rathie gicenjagia mutumia wothe ona we biguku ongo ni ukinyetie miaka 50 tiga gweciria ati uri ukiraga wi muru wi mundu muhonu tondu we ri kumanagia nau ni waingira ngathingi nigetha uri kinyirira ucoke kairetu kanini no nginya ucemanie na challenges cia muturire toria wari kairetu kanini ugikura ni kuri mari agwo nenda ni kuri marwaraga kiongo ni kuri matahikaga ni kwenda kugura uiretu uyu riu ningi nigetha ucoke ugure unini uri uragukora wita mutumia mukuru ri no nginya ugerere challenges cia tumirimu ukiririo ugithiururukaga ukiririo utekwenda kuria kindu tiga ningi kuigirira ciana murigo o utahikire ni woire kiveti urorete kwa mwariguo ati ndoraraga toro ni gutahika o withoire karaga kuguru kiveti kianda na mutirima urorete gwa ciana ciaku guthie kumarehera githina kindiria gwaku mucie mere makugurira ndawa ya gwithwa maguru kana ndawa ya gukorora okimwegi acio nigetha riri ona omahe kanya ga gugutungata no ringi na ringi kiria gitumaga nginya wane ciana ici kana kapu ino ikirehanira thina ni tondu ona muciari uyu oka ariikaraga agithogaga muriu kana gathoga mwari uria ukite kwa niamba ya mwari kana kwa muriu ukona akorete muriu akamwira ati ndiraigua kuinuka niki mukagua ndarenda kunyona tariu hwai tigo urari haha ndingirarire ona tigo uguo tariu ndatindaci na waingira kwana tari muraika woka nyumba riu nie ni ngoino nake muthuri ndaramenya mundu uyu ena gitango giukuru agathie kwambiriria kuhanda handa mutumia wake kana mutumia akerwo ni nyina he ngo inoka niki murume gu ari ndi ka ni ndu akiri uthoni ndaranyona ruheni ritho riria njiki ari ungikuri onaga
etari ya mosinga korone ihiga ingerere ya kwera na kone mosinga donge andigia na akimutumia akabireria gwakanira muthuriwe urenda hire mathaku urenda mami athie ku tonda jialire tonda hana mami wanyu adu acio inywe mwena ciari kana uya ungigia na muciari wa muthembo ucio hariria mesiria maku mami wanyu akinya miaka 50 omenye ni abireria ku develop to mathina theine wake ugatiga gutek serious maundu mau ati nginya nagia mami dararagia hwae unekete ororete kou ukuino kama igana agega kinya miaka 80 kugo ni ukuvatara kuharirika psychologically na ndiramwira ogwa with an experience I'm over 50 I'm over 60 we hurai mutuka teri makofi bega wewe muthuri wako ari haria na katigetia mwaka mwakinye 70 na tori okuo ta magoro ma ngobe thank you mutuka teri ndanokira ni gwendaga kuga ndanokira ngare mone gwika ndu no ne tondu wa kumenya hinde ciothe no ngorwa na thina ndigwecirio ona kane ciana ciakwa twina nansi guko ni muiretu wakwa ndigwecirio he muthenya umwe ndokirire ngimera ati riu ni ndaremererwa biu ne gwitikira wi muciari mukuru itikira okuru ni waingira nawe guciaritwo itikira okuru ni muingiru munyitane mugurira ikenya mukaria mukuhota mukimwikiraga hinya ni egutobora na inyo mukiumanagiriria ukimenyaga rwitara rwethekaga rweriko ndaguthaitha na kiria kiareire mukuru no kio gikamuri pigie ni mchungaji makofi mazuri tafadhali eta na watumia yake tuhikagia ri onaga maitwe mukuru I agaciria ciria ciria ehe onaga maitwe mukuru ne muhunyuku I agaciria ciaritwe mukuru ne muhunyuku agaciria ria ehakaga maguta makarega kunyita mwiri atukanetia magukama na agatukania makao boy na maraivo boy kagutire maraivo boy agaciria ati uria rehaka kaunyuka ati ni ngothi yake ngothi ona eno hororete thank you to begin mchungaji makofi mazuri tafadhali thank you leo nitokuwa dago kamwe nocio he mundu ina kiuria angeenda kuria kigie mici muriaga ituriaga itwa ria kwale samoro muigai wa ngugi kiuria giakwa gikuringana noguo wa ndaro waiga hau ati tutikinyite ha gutwara aciari aitu nyumba za wazee kiuria giakwa ni riri ni kwagirire ni gukorwo na nyumba ya wazee itora ine tariri jokeri aya leo we tondu ni wakuhiriria gutwarwa nyumba ya waseri chokia keu ariwe okay no we de tukorokie nyumba ya wase ne tawarere muthuri ucio roe keu ne kioria kiafata muno na kiega muno kiria mustregeto magando meciri ati no matware mamu wao kana fafa wao hado angiroragwo ri ni undu wa gukorwo either matire fororine kana wiroria o mundu enaguo ndurahota kumuhe kanya wega ga kumurora no nie inge prefer atiriri ta kone nie to ni wega kwikira kiratu ine kia mundu kava jetheirwo mundu wa kundora ndi mucie gukira gutwarirwo andu matanjui tene na tene wewe mwana wakwa ni unjui wega ni uikiria ingienda no mundu uria ndatwarirwo ni a stranger ekwambiriria kwambiriria guthoma ringi ukorie ona ni kuri matwaragwo agakua gukira ihinda riria rimwagiriire tondu athii akorana na frustration ringi ararorwo nginya ni mundu wina stress siake sia miturire yake mundu ndarahota ringi guthii kahinda ni arethiira no korwo egwaku no umugurire diaper na ndoigue thithi na wandike mundu no mwire ndakwandikira maitu kana ndakwandikira baba uria wandikagira ciana ciaku tondu mugikui waigire ukorwo uriagwo nini koguo ri onini wene we onini wa baba wanyu wene we onini wa mami wanyu koguo ndungeigua thithi ukimwerehera mbeca gukira guthie kuriha kuria kwa nyumba ya wazee makofi mazuri we
Thank you. Oguari, ogoko mukuru ya menyerete tondu ena muciye wake. Niandikirwo mundu wa wira amurorage kuo na tondu ona ne mabatari mari kwenamo. Ti ati ni ngobe arakibatara kuigirwo o mundu akumuroraga gutigirira ni arire akone araheo dawa ni anyuire. Oguo tu na dogoro yo wakwandika mundu ri. Ona nao kone raithi gukira kumutwara nyumba ya wazee tondu na kuone kuri haguo. Ti no gukorwo ukoragwo ari raithi. Ukoragwo ari raithi muno. Na ukiogwa dalilika na mudhuri oge wa goire na gari akigeyo ne thina wa spinal agikorwa niyo inikanga na darahota guthie kahinda na mena ciana nini marathomithia na mutumia wake akiona darahota kumurora wega tondwe na wirongi wa gucaria kiria ciana iguthoma nakyo na dawa cia mudhuri uyu niguceria acaririe mundu na kimwira ndakwe wira ugaceragia muthuri uyu wakwa guku akonaga tari we manager wa guku mugunda na muthuri ucio ni a survivele na akihona ni undu wa guthiururukio kou akonaga tari we urugamirire kou mugunda ucio wake agathanaga koigatete mairigo riria munyagetina kiria gya kihwa akonaga ona ari ona si tondu undu ucio ni gucokia mundu muoyo ona kutwara muciari waku kumurehera mundu amurore ni kumucokia muoyo ature matuko maingi ari onaga ngombe akona tari we otuagira ndio ona mahuti me hau ugwo makiriruka akona tari we ohandite thara ucio akagia na hinya na gathie na mbere. Thank you. Hore mutugateri makofi mega tafadhali netugia na mundu kuria kiuria kingi. Thank you. Ne kiuria kiu kiega jigwa makije takariuki na ne kuria kiuria no tigia kona mundu ngi wanjuragia na juragia atiriri kugikinyirira hihi mamu wa mutumia waku niokite gucera kwanyu nake ne murwaru na nioka gwaku mutumia waku nake happen ni murwaru na mutumia ucio mamu wao pafao kana muthuri wake eho ajuragia atiriri ne uru angirumbuya mutumia wake nake mutumia uyu mamu wa mutumia wa tuge mamu gira kuga mamu wa mutumia wa kora karware nake uge athi akarumbuyo ni muthuri wake tondu wewe na muthuri mutumia waku nie ndi na mutumia wakwa nake papa ena mutumia wake niguo riu ajuragia kiuria tiriri ni uru igira mutumia wa soke kwe muthuri wake nyabe no buye mutumia wakwa to mutumia wakwa ni murwaru na mamu wa uria nake noki no murwaru. Thank you. Hurai Kariuki makofi mega ne kiuria kiu. Kariuki tigororia kana ne ururi uroria no gacokia. Tondu ariri hau na itekura mutungatiri. Mutumio uyu ri uhoro ria wama ena muthuri wake na muthuri wake ri niwe mehitaneire. Tiwe makira na hinde ya ndwari ne tari ya ndwari. Hinde ya maundu mega na hinde tari ya maundu mega. Ni undu ucio ni agireirwo ni gucoka he muthuri wake nigetha muthuri wake akamurumbuye na we nigetha hote kurumbuye uyu mwehitaneire. Hinde ya ndwari ne tari ya ndwari. No ndu ngigikara na arwaru eri. No uyu murwaru ungia na mundu ungi ungimuteithia na mwathani aragocu. Haleluya. Ni undu ucio gwiciria onake murwaru uyu no agirwo nake ni kurorone ni twarwara arwaru eri. Tuoka kwe mundu umwe tari murwaru ni undu ucio ri makigaya ne thina uyu o mundu agicoke kuri we no ni njwi to ni mutumia wagwetwo wa munge kuga eri maikare kuu umarumbuye na mwathani arogoco. Ona nie nguga mundu aikare gwake muthuri wa mutumia ucio ni atige kurega wira wake reke atige kudina responsibility ciake mutumia wa mundu kana muthuri wa mundu niyo ukoragwo a first priority theine wa maundu maku mothe ucio niwe undu uria waku wa mbere wagiriria ni concentrate naguo na kwoguo angikorwo muthenya wa umuthi munge muoyo ni ndige gutitikwo ndoretio kwa Njoroge kana kwa Mwaura ni njikare githuri-ini kia munga njiguo rugari wake riu ndi na thina andeithie kana we oke kuri nie ndi muteithie tondu ndi muoyo kindu kiria au mungicangira mwita ciana ni kanyamu kanini ga kuhura njeki tondu ringi na ringi no makorwo matari no inyu no mukorwo mwina uhoti makiria mao ti uru kumaikiria kanyamu kanini ga gutindika thina ucio. Eni, urirai Kariuki makofi mega ne kiuria kiu na mutungatiri ni undu wa gutucokeria kiuria kiu wega he mundu ngi wina kiuria
Tureta kurekia. Mudogewe na kiulia. Aeni, mutumia we haha. Very good. Nekuliga kwa kago kwa tumia mataragia. Thank you. Jeta kwa duta. Kwa dago shoka hale oguo ha. Asiaria mahe ya goshia na inawadhe. Mahe omu wana osio mati muitikagira. Gwendaga umatare, ulia magi hota kuitikira mwana osio na mamu yuki. Batike kumuhithaga. Ya. Yeah. Yeah. Kweli, mohorei makofi mega mwalo waithe vitu osio. Kuitikira, jugiri atiriri, kwa bako menyagai, ni ago tabulete gata gata inekadwa ige, na aga kuhe mwana osio, eo osio ni odulia wabere. Kuona ni anewete kirete, ni kuaga kuona tare ogo, ukoro wena mwana osio. Mwana osio, nota siya na iria ige. Senesho ige wena sio, kutile modo tare na wikinezi yake. Wikinezi ya mwana osio rame onatodo ni naked. Ya? Naked ukirone, kakitetiguo. No siya na isi ige siya kusie na maogo mage, mali ya matone kaga. Kautona gani kule mwana bwana wadaro. Timoru waru hado, no dele kaga. Dage kane kodo. Na mwanao ni ayaga. Mwanao ni ayaga, wanado ni mame nyirege kinyage yake. Mwigaga kinyage yake, nikia moro wangania. Amenye kaginyana kinyane weisi. No mwanao sio dale kaguo. Mwesiali wake onagigwa ni arasinuo. No atenge lile hau arasineruo. Ogwa ogwa kuhana ni ate. Ogegia mwana wena wadhe. So keria gai gado na weragi ado mwana uyu ni gai wa heire ona kungihoteka thiaga nake reke igwe e accepted niwe otoria atwikire accepted ni gai agikirwo ndaini yaku wewe mutumia na riria ri ndaini yaku ndwahunire na wa mukuwa wa muciara ndakwire kinyanagia na hau akinyete ona we mwamukire na were gai ni wega reke mwana uci igwe so proud Nego korwa na asiali matara menana ni odo wake, asiali matara tigana ni odo wake, asiali mara enjoy keo kire agai amahete na agai nego kurathima muno na nega kuhe ngerenwa itahetwa atumia ari angi. Thank you. Hore mutukateri makofi mega. Na mwaraithe itone kiuria kiega. Ngwenda kuongerera hau njuge hindi mwe Jesu mena arutwo ake ni mathire magikora mundu ari mutumumu. Na rira arutwo moragia mwathani makimuria mundu uyu niwe wehirie kana ni aciari ake mehirie. Na Jesu agicokia kiuga undu uyu wikikite nigetha utuike wa kugocithia Ngai. Ni undu ucio mundu wothe wina ciega ngima ta aciari aria twikuo na nduri na mwana wina wathe. Undu ucio ni ugocithagia Ngai muno kamenya weti Ngai wa hakire ni Ngai tu akuigwirire tha akiona wega kuhe ciana ciana ciega ciothe. Ni undu ucio ukagocaga Ngai na ukagia na mweke wa kuhoera mwana ta ucio na aciari ta ucio mena mathina ta mau. Tuna ni njirigite kuona hindi imwe Martin wa Janet wa guku Njata TV arehete family ciana ciothe ciana ta ithano ciina wathe othe mena wathe wa meciria. Ukarigwa atiriri mutumia na muthuri uyu ni magia ciana na ciothe ri ciakorwo ciina wathe oitora riu ni kwire na mundu ungi ona muru wa nyina na andu aya ri na mwari wa nyina ri mena ciana na itire mawathe ni undu ucio maundu maria mothe turona rekei matuike makutuma Ngai agocwo ugakenagira Ngai na ukamugocaga muno ukona Ngai ni akwendete muno handu hakuhana tongiurira undu ucio we waheo mwana ta ucio itikira kumurera na Ngai ni ateithagia andu tondu niwe we matuku ma mundu mwana ta ucio akagimara angimaiheo cia magegania matikahithwo angimahuraga keyboard uguo ikaragia na mugambo mwega muno angiatua kwandika uguo kana gucora mundu ucio ndakahithwo na akorwo na wathe na makiria mahinda-inĩ maya tondũ thirikari nĩrutĩte nginya mbeca nĩ ũndũ wa gũteithia ciana icio ina mawathe mwana ũcio ndakahithwo nĩ atwarwo ũcio nĩ gũthio gwa cibũ nĩ gũthio kwa kũrĩa kũngĩ kũngĩoneka ũteithio nĩgetha andũ mamenye kũrĩa mangĩona mwana ũcio angĩteithio ona nĩ kũrĩ macukuru ma andũ acio special kũndũ angĩtwarwo aikare na andũ angĩ a mũthemba wake na mwana ũcio akũre wega na akenere mũtũrĩre wake o ũguo Ngai amũmbĩte tondũ matukũ ma mũndũ nĩ magere.